Kuma nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nginyagia ndereti-inĩ ciao, mbeũ njĩthĩ monekete gũtaũkwo ũũ wega nĩ kĩrĩa marenda gĩcenjio kana gĩteanĩrio nĩ thirikari. Ona gũtuĩka maugĩte thirikari mwena-inĩ wayo ndĩroneka gũtaũkwo nĩ mateta mao, igongona rĩa ica ikuhĩ rĩa gwĩkĩra kĩrore watho wa IEBC na rĩrĩa rĩrarehete hamwe atongoria atũgĩru thirikari-inĩ na mũng'ethanĩro rĩkĩoneka kũraraka andũ ethĩ na gĩkĩro kĩnene nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Tũtikũnyita mbaru mĩario ĩno, gĩtũmi nĩ tondũ nĩ tũĩ atongoria aya nĩ moĩ nĩkĩ tũrenda na ithuĩ tũtirona he bata wa gũkorwo na dialogue. Tarĩu ithuĩ tũmenyerete kuona Raila o hĩndĩ ciothe nĩkĩ akoragwo opposition, agoka akaheo kĩndũ kĩnini agetĩkĩra handshake, na rita rĩrĩ we are not ready. Ũmwe wa mendekithia marĩa mbeũ njĩthĩ makurureire na karamu gatune marenda President William Ruto atige wĩra kuona nĩ aremetwo gũtereba bũrũri, no hihi mũtaratara wa kũinũkia president nĩ ũrĩkũ? President wa inũkia angĩkorwo no akorwo rĩngĩ nĩ arwarĩte kĩmeciria, that's not an option thaici, tondũ gũtirĩ mũndũ ugĩte kwĩna president nĩ mũrwaru. The other one nĩ grounds cia impeachment, angĩkorwo no impeachwo na impeachwo no impeachirwo nĩ mbunge. Oroho mbeũ njĩthĩ marenda gũbunjwo kwa ndundu ya maminista na mbunge cierĩ, ũndũ ũrĩa onaguo nĩ ũrĩ mũtaratara ũrĩa ũbatiĩ kũrũmĩrĩrwo. Gũbunja ndundu ya maminista arĩ raithi kũrĩ gũbunja mbunge kana kũhagũra mũmbunge. Angĩkorwo kwĩna maciezi marĩa matakinyĩtie iwango nĩguo makorwo meharia, ũcio nĩo tũrenda makorwo fired. President ena hinya ũcio kũringana na gĩcunjĩ kĩa 132 gĩa gatiba. President ena powers icio. Kũnyitwo mĩgwate na kũragwo kwa amwe aru nao nĩ maabitha a borithi nĩ ũndũ ũmwe wa maingĩ marĩa mararaka ngoro cia andũ ethĩ, gũkũ makĩenda maabitha aya a borithi matacũkĩrio ikinya mũtaratara ũrĩa kũringana na mbeũ njĩthĩ ũroneka kwĩgucia. Kwĩ department ya internal affairs ya borithi nĩ agwo gwĩka kĩndũ gĩtagwo thuthuria. Ya thuthuria rĩ, aiko kwĩna handũ watho ũragararĩtwo, mũthigari ũcio guoko agĩgererwo through disciplinary procedures. Arĩ ta njĩra ya gwetha kĩhonia, President Ruto arendekithia kũmbwo gwa kamĩtĩ ya andũ 150 kuma ngwatanĩro-inĩ itiganĩte cia mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ikinya rĩrĩa mbeũ njĩthĩ mareganĩte narĩo, makiuga mĩario ya ũiguano na kũmbwo gwa kamĩtĩ cia mwanya ti ũndũ mũgeni gũkũ bũrũri-inĩ, aingĩ makĩregana na mĩario ya mũthemba o wothe, kuona ũndũire-inĩ wa bũrũri mendekithia maingĩ ma kamĩtĩ ta ici mathiragĩra nyũmba-inĩ o cia mĩcemanio. Ta njĩra atĩrĩrĩ, kuga atĩ tũrenda arimũ a JSS mabsobori kũrabatara dialogue ĩrĩkũ? Kuga tũrenda ũigĩrĩrĩki honge-inĩ cia thirikari rĩ, nĩ dialogue tũraikara thĩ kũ discuss kĩ? Kuga tũrenda mawĩra rĩ, tũraikara thĩ kwarĩrĩria kĩ? Kwendekithia na gũkinyanĩrio kwa mamwe ma mendekithia ma mbeũ njĩthĩ nĩ maũndũ merĩ ngũrani. Kwaranĩria na kwaga kwa mĩario gũkĩritũhia ithabu rĩrĩ ona makĩria, o mwena ũkĩenda rũkũyũ ũrĩa ũrakũya. Kĩũria kĩnene arĩ atĩa narĩ kĩhonia gĩkuoneka? Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui.